Aikari a Kamũgũga kauntĩ-inĩ ya Kiambu makoretwo magĩikara itũũra-inĩ rĩrĩ na mũhatĩkano mũnene. Aingĩ ao matũire makaĩire thirikari kũmagaĩra mĩgũnda, kuona kũrĩa marĩ na mĩgũnda nĩ yegwatĩirwo, ũguo kũgĩa na guoya wa gũcoka kuo matikaingatwo, na arĩa mathiĩ merĩirwo mĩgũnda macokaga o gũkũ gĩcagi-inĩ gĩkĩ. Angĩkorwo nĩ mĩgũnda ta ĩyo twagaire, thirikari yoe yeherie ũkabi, ithuĩ tũcoke tũheo nĩ thirikari kũrĩa ĩngĩtũhe, tondũ twacokio kũu no tũkahũrwo. Na tũrĩrwo cia tũkerwo mũndũ nĩ akũheo, arĩa angĩ manarutwo gũkũ mũndũ agatwarwo kũrĩa kũngĩ kũraihu, magacoka magacoka o haha. Kwa ihinda iraya matũire makirĩrĩirie mathĩna maingĩ ta wagi wa barabara, maĩ matheru ma kũnyua oro ũndũ ũmwe na thitima, makiuga rĩrĩa kwaumĩra thĩna ta wa mwaki kumanagia na kũhĩa kuona ngari itionaga gwa kũgera. Ta maĩ gũkũ gũtirĩ, tũngĩenda tũngĩenda maĩ no tũgũrire. Na mĩtũngi rĩngĩ twage mbia tũkũrara ũguo tũtarĩ tũtarĩ maĩ. Ũguo rĩ tũkĩrĩ na thĩna, ongorwo nĩ thitima, twekĩrire rĩrĩa mũndũ ahotaga gwĩkĩra. Rĩu kũngĩkinya ihinda rĩa gũtarĩrwo rĩa gũtwarĩrwo mita, ũkarengerwo thitima ndũrĩ ndũrĩ mbia. Twĩrĩgĩte kũhĩa na gũkũ, he nyũmba tũtahotire kũhoria, tondũ ngari ya mwaki nĩ twahetwo nĩ kauntĩ, no rĩu tũgĩkora ndĩngĩkinya mũico. Kumanagia na gũtuthũka kwa mũrimũ wa Covid-19, aingĩ ao rĩu matigĩtwo matarĩ na gĩa kũrĩa, kuona kũrĩa marathiaga cibarũa matirathiĩ, na ũguo kũmatiga marĩ ahoi a irio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kauntĩ-inĩ ĩno Gathoni wa Mũcomba kũria irio iria iraheanwo nĩ andũ a wendi mwega kũnyagio ona matũũra-inĩ. Na irio nĩ tũraigua nĩ iraheanwo, ta rĩu Kalonzo Musyoka nĩ araheanire marori maigana ũna ma irio. Raila Odinga nĩ aheanire marori maigana ma irio. Kambuni nĩ iheanĩte nginya cia kũrĩa Nairobi na Kiambu nĩ iheanĩte irio. Aya nĩ marareherwo irio icio? Ziko wapi chakula? Thirikari tũraiguire nĩ ĩrahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno, birioni 40. Na nĩ tũraiguire ũrĩa marahũthĩrire. Hau ha irio rĩ, nĩho ndĩroria ciĩkũ? Tondũ aya mationete irio. Na kũrĩa guothe thiĩte Kiambu, gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ ngoerwo nĩ andũ nĩ mahetwo irio. Chakula iko wapi? Mbeca icio ciheanĩtwo nĩ tũkwenda kũmenya kũrĩa iratwarwo, nĩ tũkwenda accountability na integrity nĩgetha andũ othe makahota gũkinyanĩrwo. Gathoni athiĩte na mbere na kwendekithia ũthuthuria mbaranginyo wa irio ici gwĩkwo nĩguo gũthara Akenya kumana na kũragwo nĩ ng'aragu. Can only ask for audit. We only want to be told where the food is. But before they do audit, it will take another 30 days to do audit. Our people will be dead. So we want food now. Audit tutafanya baadaye. I want to, nataka kusikia Kiambu County lori 25 za mahindi na maharagwe zimefika. Alafu tuulize tutafanya nini kudistribute chakula. Rĩu mwĩhoko wa aikari aya ũtigĩtwo kũrĩ thirikari makĩũria Rĩakwa nĩ thirikari ĩtwĩcirie ũhoro wa gĩcagi gĩkĩ. O ta ũguo mheshimiwa aroiga twakĩrwo nyũmba affordable. Mũndũ wothe okorwo niĩ thũkũmaga 10 ĩ, rĩtingĩturutwo ciringi ngahota kũrĩha nyũmba ĩyo. Rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa matũra marĩa metagwo Shauri Yako kaunti-inĩ ya Kiambu na kũrĩa aikari matũire mereirwo ciĩranĩro itakinyanagĩra, rĩu makĩũria thirikari korwo yamathondekera barabara, thitima oro ũndũ ũmwe na maĩ maya kũgunĩka. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma itũra-inĩ rĩa Shauri Yako Kamũgũga kaunti-inĩ ya Kiambu, ngetwo Wacuka wa Kĩariĩ.